matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kiti jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngeti jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Maajabu, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Kenya yetu, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Jambo bwana. Karibu Kenya, hakuna matata. Hakuna matata. Uko sure hakuna matata? Hakuna matata. Muthenya muthaka muno makiria, muthenya turakongwira Mashujaa Day. Jambo bwana, tariki 20 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Nzuri sana. Uko ni Koinoro FM, ni mushie wote ginotana. Wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Forori muthaka muno makiria, forori twahairwo ni Ngai, forori wena iria naoke na gotire hende kwaga gathayo. Akenya ni mendanite, Akenya ni maiguanite, Akenya ni manyitanagira maundu-ini mothe. Jambo bwana, jambo bwana, karibu Kenya, hakuna matata. Habari gani we mwega? Mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Rono turahigurana kwa muthenya wa Mashujaa Day. Karibu sana thini wa tabarira yako Yoria. Ni thaa 4:14 jitagwo Joy wa Masharia. Alright. Kama kawaida, kama dawa jabali tumakiria jamaa Wanyathira. How are you doing shujaa wangu? Niko ngorota guys. Are you okay? Very much okay. Unajisikia? Najisikia vizuri kabisa. Una struggle kuongea? Kwa nini si struggle? Kwa nini si struggle? Acha nikuongeze kabisa. Nikijiongeza na sauti ya kutora migira na ukorwa hii. Na nikijiongeza hapo. Na sasa najimonitor. Jambo bwana, habari gani? Uzuri sana. Wageni mwakaribishwa. Muthenya na turakongwira Mashujaa Day. Na mashujaa maito othe makiigwe magicelebrate wega muno makiria. That is true. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa bũrũri thĩ yothe nĩ matambũrĩkanĩte muno makiria. Mũtigaire Jomo Kenyatta. Nĩ wega ũkanyitithania. Mũtigaire Jomo Kenyatta. Budwana. Mwai Kibaki. Mwai. Kenneth Karuba. Kenneth Karuba. Hadi shujaa. Nzuri sana. Kenneth Karuba. Ale mali kapenguria. Odeda ujire. Kauba. Kauba. Kwa thoma ka history ku. Kauba kana Karuda. Jambo bwana, habari gani? Na kapenguria 6. Kapenguria 6 by the way yari now. Yari na Kenneth. Mativa. Asati Mativa. Mativa dari ku. Kenneth yoreko. Kenneth Karuda. Kenneth Karuda. Hakuna matata. The Kapenguria 6. Yes. Na hana na tutokere na Sujoge Raila Amolo Odinga. Ageturanirwo gikiro-ini kiu. Ona andu arĩa othe manateithia society thĩinĩ wa matũra maitũ acio othe nĩ mashujaa. No harĩa hihi bũrũri wendaga gũkorwo gĩtambũra andũ maigana ona. That is true. Nĩ ũndũ wa maũndũ ona guka witũ arĩ shujaa. Ona ni mwenyewe ndirio shujaa. Guka witũ Mbũgua nĩ arũire wĩyathi kũrĩa Nyandarua County oĩkaine mũno makĩria. Mbũgua wa Mũiro kũrĩa Nyandarua County hana turaca harĩa ũguo transformer-inĩ. Seriously. Nĩ arũire wĩyathi na nĩ ohetwo macegera. Ayo gakũhurũka guka witũ akuire nĩ ũndũ wa maĩ magũrũ. Nĩ
makohwo agona nyororo makohwo guo magaikio ko ndimenya kore gwathia no gukaitå akuire nä manyamu macio ma maä kå rä a mohetwo rä matuĩkaga nĩ maronda magoka maronda no magukaitå magä maĩ nĩ ũndũ aikio maĩ nĩ maritecwo maĩ agä å ka kä tarä kuåra magå rå guo kä thä no kä ingä ha mboguo wa må irå Nyandarua County harä transformer-inä I celebrate you mzee hata kama you rested continue resting in peace gukari gati ukana wendagia mau ayo akunyanagĩra mau akamonia kũrĩa mehithĩte cio nĩ acinwo nĩ ahurũkire harĩ oho no nginya aikare ateceke yateceka agĩthiĩ na ihenya gũkunyanĩra rũrĩrĩ arĩ o hau guka wanyu ũrera ũguo akĩrĩ we nduĩtwo kĩohana ũguo it runs in the blood na tũtirona agĩthiĩ ena mĩaka igana wanu o mũra celebrate tũramũ celebrate nĩ Shujaa no story icio ngĩmũhe story icio ndendaga arauga atĩa nĩonaga teihirie nĩ gũkunyanĩra rũrĩrĩ nĩonaga tarerira ũkĩmũrora ũguo we biũ no mũmũ noro nyũmũ ndangĩrira ndangĩrĩo nĩ ngirutĩ nĩ mũmũ no mũngati no mũngati koguo mwĩna mũgũnda biũ mũgũnda warutwo kũ ngati ciakĩgairwo mĩgũnda endirie othe no harĩa atigĩtwo Ngai nĩ agĩkie kwenda gwake no nginya aikarange atigĩtwo na mũgũnda wa 40 by 8 mũgũnda au nĩho twakĩte atigĩtie harĩa akacikwa agacinwo matigari make matikanoneke kamundio akigara makamumudia tũrenda kuona nginya matigari make akigara makamumudia rĩ nĩ arĩa matuĩtwo rĩtwa rĩu Adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, tende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Vivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. hata wewe karani Buta kumekucha. roro waigua rukiinwo kamenya thaa cia thukuru guthie ni ikinyire arabu riu muzae azaya ituri mari na karedio kangi kanagerera na mahiga maingĩ maria twaniga kuria mavati guru ma ikumbi mabarita no mwaba kuma modamano na jenzi matingimenya ati hawezi jua story kama hizo. wamepata maredio za stima amujui nyinyi kuna wakati tulikuwa tunanika batteries na radio yahingũragĩrwo nĩ mũthee peke yake no wavati gutune hwainĩ tut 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 ifuatao ni muhtasariwa habari. Ewe ndugu yangu we, Wewe mohoro thire Eh. rũcinĩ rũmbo rũu rũinagwo very early in the morning in the morning ukamenya mathaa ma thukuru nĩmeka atĩa makinya ndarĩiguaga ndokirio rĩ gamamire kehoe ati akiatere kehoe nĩgetha ũkorwo wacũnga ikai wakoro wacunga I ikai tell you riu ri Raila Amolo Odinga arohurũka ũhoro arohurũkorwo nĩ ahurũkio piũ yes kũrĩa mwena wa Bondo nĩ Bondo kana naku no kuo kũu nĩ ahurũkirio mũthenya wa ira na athikirwo na Sunday yes Lucia nĩ ũrerutire maũndũ maingĩ mũno no ũthikwo Sunday yeah eh na ningĩ no wandĩke wĩra yaku kwenda gaikario mũno money is good money money is good money is good kwanyu mũndũ batha angĩtĩkĩra gũthika na Sunday no hinya no hinya ngumu sana ndũngĩthikwo mũthenya wa gĩathĩ nĩ maregaga we hĩndĩ ĩyo we who are you in the society no tondũ wĩna tũindo rĩ nĩ ũkũdictate uge ndigaikario mũno ngathikwo mathaa 72 na ngathikwo Sunday thaa 8 ekire ũguo he mũthee wa gwitũ waugĩte ũguo
thiko ithatũ rĩ ndagĩkuĩte akuĩte thikũ ya gatatũ nĩguo gwĩte agathikwo no ndamenyaga harĩa kũhurũkĩra kwa bahati mzuri ya mambaya alikuwa mzee wa kijiji na nĩagiagĩte andũ akuire ke Friday mathaa-inĩ ma kĩroko kuo batie gũthikwa Sunday tondũ nĩ thikũ ya gatatũ tiga baba ndikwenda kũhutia mũndũ o mũhunjia augire reke tũnyitwo ũrĩ kĩrumi mũndũ nĩ arũgio augirio mande aragita heo gĩbando amenya kĩhanĩkia no menya rĩ no menya gũtirĩ kĩrumi kĩngĩnyita mũndũ nginya mũndũ andũ matũrana thayũ kũu gwake kĩrumi gĩtarĩ bata gĩtingĩ kũhutia gĩtirĩ na mbeca kĩrumi nĩ kĩmwe gĩbataraga tũmbeca tũthandi kidogo gatĩrũ tũnyitithie irumi na ndũrĩ ona kĩ I'm telling you ũcoke dictate tũgathikwo na thutha thikũ 4 ũcoke tũtigĩre mbirũ ya thibitarĩ tiga mbirũ ya thibitarĩ hĩndĩ ndũrĩ na mbeca cia gũgũthika ndũrĩ ona ndururu ithandũkũ nĩ kũhothania na kũrĩa thibitarĩ nĩ watiga mbirũ ya milioni no ndatũgũthike na thikũ ithatũ by the way mũtige matharau macio mũkona mũkũhinyĩrĩria andũ arĩa mwatiga acha watu wakuzike taimenye wao wenyewe wataweza na isitoshe ndũrathiaga magongona mene no nda ithuĩ tũge tũgũthike acha wewe tafadhali ũkorwo nĩ ũratiga wiru ta icio korwo na mbia bengi andũ tũgathiĩ gũcicomora tũtindaga ũgĩtũhũmahũmithia tũtanga macaka heha mũgathika Sunday na ndauga gwa mũtumia akora mũkũrũ ndakana karange kũu rĩu ũcio nĩcio cikorwo cia kĩrĩa cia andũ arĩa magiaga andũ ona gwakwa mbĩra-inĩ mũtikanarĩre ngoma ici tũtigoka twakoo twĩ wĩra ana mũtongoria nĩ rĩu ũrathikĩrwo na gĩtĩo Tuzo na Sunday atongoria othe marathiĩ ona bado kũmũnire kamũnire thikũ cigana ona wega no mũthĩ andũ no maramũni na no arona gũkũ imagine we ũngĩhurũka ũkamũnwo thikũ cigana hau atĩ ti mũno niĩ ndingĩonwo nganengerwo nginya kamonde njĩke nake cu atĩ kũihũria ndĩgwĩkwo tonjomo nĩ athiĩ ta wĩikarĩre mwana witũ ndĩkenere rĩu rĩ hakĩrĩ na mzaĩ aretwo Mark Osende nĩ Osinde kana nĩ Osende Osende nĩ augĩte Raila itũ nĩ ekũriũka na mũthuri ũcio tũkũbatara kũmwetha nĩ atige gũthaka na feelings cia Kenyans ĩrĩa tũracakaya we nawe no gũtũkua hakiri ta twĩ ciana ciaku mimi nataka kusema atafufuka atire siku atasikwa atafufuka before asikwe akaukanwa ni tũkũmonja kaukanwa mwe unaona uko mzee alafu natuchezea akili wewe wakati sisi tunaomboleza mzee wetu wewe unaleta mchezo ya town na unajina anaitwa Mark Osinde MMARNK Yasinda ulikuwa wapi Bieleni so keturete ni tukaginya mo Kenyatta ito ni akariuka meko au turametereire niguo turametereire ginya tutinanyua tumathagane tone andu mariuka kana gari rege muzai na ukiteria kwa kurotige musana na tutiko by the way tiko itika no anda gutuvuruga akiri urenda gutrend na ithuĩ wewe Osinde wacha mukufi apumzike Mark wachana na baba yetu wacha babu yetu apumzike wacha Joey apumzike vizuri na twire andu ara marauga Joey ni Joey not Joey gikuyu Joey baba apumzike mahali pema peponi. It was a bad weekend exactly tinahota kunywa muno tondũ turamunagi twahinga muno na twahoera moyo wa muthuri ucio mbona sikuamini daima ndiranyuikaga we uko umejifunga sana ndahiga unajifungua lini hivi kidogo kwa jaji serisi kesi kali serious mimi nimejifunga tafadhali hivyo wewe ni siku 7 nimefunga pombe siku 7 mimi nilisema muda wake higa kirede toko ndete Joy wedete maundu ma gukuthi tamariko au kenia mwiri ki tati augo tio no we kire gore yaku yendete nikio kuhinga mundu ahinga akiri endete ni ndete mungari eni gode higite thiku mugwanja bodho nini mororo nini moni tulie tu around home kuna makwenda manini mainja hivyo tulia tu hapo magalia masukura zangu alafu natulia tu hiyo vizuri dimete musio weekend one na utimu wagandi karibuni sana anyway kabisa Joy wa masharia
Bũrũri wa mwĩhoko ndũrĩrĩ ciothe ciendago ikara na thayũ ngothi njerũ na njirũ nĩ rũrĩrĩ rwa ũrũmwe thayũ thayũ tũtũnganie kona ciothe cia thĩ thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene Kuigoria iyo ona mĩethere ngerenwa ya mwathani twoyaga moko mothe na igũrũ twĩna ngatho ũiguano wa mbere wa Gĩkũyũ na Mũmbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene rwario rwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene bendera ĩkĩrirũkana guoya tũkĩiga thĩ tũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩyathi thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene Kuigoria twake bũrũri ngomiti karaoke tũtikana gwatwone matũ twage mwago twĩethere na kĩo riri wa bũrũri ũgĩe njiarwa citũ cigakĩinaga makinya maitũ thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene and those fighting for freedom. thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene Taking the bull by the horn, that is the only way to come together and stand for justice. Like the people of Kenya, I do not see divide and rule. I do not see ethnicity, no tribal sentiment. But I see one people in unity, and that's the way to go. To the real revolutionary Kenya, Kenya. To the real revolutionary Kenya, Kenya. Justice for one, justice for all. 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 You are the Buo buo revolutionary wagwana Kenya, Uwe.
Mashujaa Day. Bwa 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 bwa. Wagwan. Pulo. Ate bu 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 bu. Mwana na Mashujaa. Watu wafurahishwe na hizi mangoma. Irazira kikorosike celebrate furito wa Kenya muthakara tuendete. Irazira kuruhania ginya politics hapa kidogo pale. Kidogo pale, kidogo huku. Kidogo tutaguza. Ginya. Siwezi karanga. Uwe hai. Takwa Juliani athire na Nikonja siwezi. Tiga wigwe. Ugapulo. Pulo. DJ Pulo. Nikonja siwezi karanga. Uwe hai. Shagara bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Hatuget wadhifa, una deserve bila kasha makashfa. Hii society Kenya wanaeza share ni nyungu ya busa ama ketol ya shisha. Mfuko zinasikia eko, unajua thamani ya mali na size ya kifuli. Eyo, ujaibiwa jua unakaa kitu worth, risking jail time, police bullet for. Unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency. Bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani nimezoea the same feeling, matatu zikipitia pothole mtaani. Juliane, yeah, yeah. Nikonja siwezi karanga. Uwe hai, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ndio wa raise funds, itabidi raise hands. Growing concern, breakfast za croissant. Hataki upunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda ni Sasa tukiambiwa tuko na njaa wewe kidogo. ona kazi. Ora inirero ate nikonja. Hata siwezi karanga. Uwe hai. Shagala bagala. Mimi sina njaa. Wewe uko na njaa kweli kijana? Na direte bado vile. Igavuva, ondereria tika kuikira thini wa tau. Siwezi karanga. Uwe hai, Shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu yakifanya nini? Ya kitawala. Kama kitu ni mbaya, wacha tuseme ni mbaya. Yeah.
kama kuna kitu Mkenya ye mwenyewe ana feel si fiti, kama vile ufisadi, wacha apatiwe hiyo freedom of expression. tuache kupora mali ya umma. Sisi wote ni wa Kenya na hii nchini yetu bwana. Au sio? Hakuna watu wengine watahama wakuje wakae hapa. Sisi wenyewe ndio tutaishi hapa. Na sisi wetu hatuhami. Hatuwezi patia Watanzania eti wakuje waishi hapa. La hasha. Kenya ni yetu sisi wote. Kabisa. Na kama ni kuishi, wacha tuishi kwa amani. Penda mwenzako. Udugu ni kufaana. Wacha tufaane kila time. Kabisa. Kwani iko nini? Kwani ni kesho. Wakubwa wetu, waheshimiwa wetu, wajumbe wetu ambao tulichagua, tuwaheshimu, hatuheshimu. na watuheshimu. Tuheshimiane sisi. Na hapo kwa kuheshimiana ndio muhimu zaidi. you. Kila mtu apatiwe freedom of na expression kabisa ya kuishi hapa Kenya kama Mkenya na kufurahia kwa kila kitu ambacho sisi wenyewe wa Kenya tunafaa kufurahia. Na kisha tukipewa freedom of expression, I'm telling you, let's not misuse. we will not. We know our limits. Yeah, exactly. We are Kenyans, we are learned, we are educated, we are everything. We cannot go beyond our limits. Na hapa hatuhami. Hatuhami, hapa ni kuishi milele. Tubondeke furuli vitu. Tuishi na amani, tupendane, na tuishi kwa undugu na umoja. Na tufane kila time. Umoja ni nguvu. Na I'm telling you, hiyo umoja ni nguvu. Na utengano. Watu wameweza kuonyeshana umoja ni nguvu. Wakenya wachana na wao. We love each other. Thank you. Kenya is a beautiful country. Yeah. We are here to live forever and ever. Kenya remains our country. Amen and amen. Amen. Kabisa. Ready to lose their head for presidency. Bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani, nimezoea the same feeling. Matatu zikipitia potholes. Tane, Juliane, hey, yeah, yeah. Kwa njaa. Na uraho gazu. Nini baya? Nini sasa unasukuma tumbo na huko ndani? Si kwetu free. Sina kuaga hivyo normally. Hapana. Nakaga hivyo. Ndio unyite mehomo go thibere ya you aguks. Ndigura kana tenya ateseka turikeno. Kai. Ino ni ndio na mujuku. Arakenera ate gukao ni ateseka ni rita rya kwa rya mbere kuona na maitho mako tondu ruramu mituko icio yothe. Akaba kwaria mathina maria tuonetie muthuri ucio ri. Ni maigi. Ni maigi. Edetie migunda yothe gatigia 40 40 na akauga ndakanathi kwa hau agacino koguo nginya kau ni ekwendia. Kau ni kwenda kuneana. Ira tuhithite taito. Aya. Tukiria thiu. Arauga ni mrenda kumunina. Ni muhithite taito. Tumeficha hizi uza. Kwa nini mnaficha sasa? Sasa auze tunaende wapi? Hizo bidhaa walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi. Nimeshinda nikitembea maofisi na sijaona mengi. Sisi cheza golf kwenye Tiger Woods. Mambo si baraka. Na leo ndiramenya rimwe we ni uhiukagirwa no gakorwo gigomirwo ni mathina maingi muno makiria. Mwana ni arwaraga ni uthia kuria school fees wakorwo na mbeca. Don't you worry. Ni tondu riu MyMob ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hitha-ini wa thimu yao yaku ya guoko na ndona mituki. Gotire maratathi, gotire referrals, gotire payslip urabatara niguo heo ngombo. Kira nabatara no thimu yaku tu peke yake. Tuya maginya hau. Ni uraheo ngombo ya hina hiya ginyagia 20 iri kurengwo mucaraini waku mweri no cio rumirire. Angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi MyMob itakusort. Ura star 531 hash kuingira kwa MyMob civil servant emergency loan. Star 531 hash oguo tu no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Wetio ritwa riaku na wona wetio ritwa riaku ugucoka ningi wetio payroll number niyo namba yaku ya wiri kana ya givande gyaku gya bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe otiko weekend ona mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira cie thimu-ini yaku star 531 hash marĩhi ma ngombo ni mahuthi tondu ikararengwo kuria mucara-ini wa mwisho wa mweri ucio rumirire MyMob quick cash bila drama uko sorted ura star 531 hash oro riu basa tirutagaja ni maundu maku kana maundu mokui mahuthitio na njira nene muno makiria ndirakwira horo wa kuria kwa wigo
download the Wigo app thini wa thimu yaku ukitukira kuria kwa Play Store ona kana thini wa App Store kana hino tumeretwa Wigo kore 20425 ugikuo na ucamba. Wigo ni njira thurime, njira jihoke kuya ukui ina matereba mena wigiririki. Kugwo ndole wendete indo ciaku indo ciothe wendete ona mwenyewe no ukuo hano thi thabari ciaku na Wigo. No rikanete wona wathi thabari ciaku na Wigo we wita customer na uranegeri kindu gitwo cash back. Wigo, let's go. We go. Let's go. Inoro FM. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Kondo ni dona tunia. Acha kubuabushe. Kuligwa kagokora. Gwanwa. Gai. Methe mithambo-ini. Inoro FM tujitari na jipangira vi sasa ni turakurehera mugithi munene ni witagwo road show. Na road show no ni ya Inoro na jipangira nini Na view sasa. ni gucemania na gutugana kimanjika kia mbeca nyingi muno makiria 50,000 milioni 2. Ai mugithi ukaoroza vi kuma muthenya wa Jumatano niguo Wednesday 22nd ginyagia Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu 22nd turathio thaya kiria-ine irima kia irathero wathia kage maga kira kanyanya-ine andu agwito gicagi umirai kirori githambo kahatia gatuya kagaga shosho karega marumi na kagundo-ini kuu ni kwa wa macaria negoka by the way. Naguo muthenya wa Thursday ni maragwa karate kirere kigumo tauni rwathia kage makuno gwito gakira ni gwito kagira makomboki kagare makomboki dakaine gaturachomo rwegetha kirwara gatunyu tariki Friday ni Githurai Ruiru Kimunyu Gatondo tauni Kamwangi Mangu tauni Gatukuyu Thika tauni weteithie Juja Kenyatta Road rwimbo turikiririe Kibo na soke turikiririe Kahawa Wendani. Ai kau ni kwega rutio neo Saturday Limuru Kwambira Nyambari Kimende Kagwe Githunguri Ikino Ting'ang'a Dubeli turikiririe Kiambu tauni. Even if ever this time remember kali kidire Tony Young na Joyce mama no so kiocemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria onanie gakorokwa na mwalimu mwiswe kariba mukorino Jonathan na Kimiti wa itao tucemanie na nduvati ukorwo gite Ugitira Inoro FM. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamo. Inoro FM. na ruboro ine Tony Makifi atana huruka na ruboro rwa okite hindi ya thutha wa maundu 1 2 ya menya niki Gordon akaja kado niki wakaja 35 eheria Kario kinyoigire atewira ni wira ngagutire mureo utakeia ruthia omundu na kothi yake turetwake bururi omundu na kothi yake nitwake Kenya ni njeru nitwake Kenya ni njeru kuri uriagira ugiwa muciarire kuri ungi uriagira githomo kia maguku na totinde igana nao tokaka no thini omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake Kenya ni njeru nitwake Kenya ni njeru ungiatange isembe wakeno kurarirwo ahurane na ianyu ulunge gitunguru ungejaga marima kinyari koima mai omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake Kenya ni njeru nitwake Kenya ni njeru Duatine kenyothi ni arumia masini ejejuere na nderu ciana yone na ithome muriaro nenerago yakiruri yagira omundu na kothi yake
twake bururi omundu na kothi yake nitwake ikenya ni njeru nitwake ikenya ni njeru Makibine moini kamande ni moini ni aromia gita twe muikekerera karioke inero kwamo ndemedio asithimure omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake ikenya ni njeru nitwake ikenya ni njeru Muteti atete mutongoria tongorie muhunjane ahunjia tegwikira cumbi kana kurutaruta kuhigania kidini omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake ikenya ni njeru nitwake ikenya ni njeru na gibugo tubatie gucokera hau kidogo tu hapo Muteti atete mutongoria tongorie muhunjane ahunjia tegwikira cumbi kana kurutaruta kuhigania kidini omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake ikenya ni njeru nitwake ikenya ni njeru Kiragwo gitikare kwa kirie wewa kwa koraiu yukonana na watho omundu ni arute wira na ni arirathimagwo omundu na kothi yake tuthetwake bururi omundu na kothi yake nitwake ikenya ni njeru nitwake ikenya ni njeru Ethanet Makivi James all the way kuma kuremera wa Gatanga hata ni shujaa yetu tunapenda tena sana mwathani athie na mbere na kumuiga handu hega na utheri wa imere ya matuni ro mutheragira hingo ciothe ni athie na mbere na kuhuruka oro ni gutwike guo twake iborori ende gutwara kwa Makivi James kuri akite yeye ni kuonyeshe ni nyumba inakuanga fiti tena sana hari ugo Gatanga Tutafurahia tena hari ugo Gatanga itiguo tuthie weekend wa mwakiri ngogutwara very soon kuradura nani ni ngogutwara gokoruria kuu guothe na ithaa riri ngiri ndakwiriro ithaa riri ngi ni gukururangia kwi macuja aini aitore mahurukire nitafurahia nitakuzururisha kidogo hapa kule asante babe na tondu tigarite dakika 12 jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa Jomwanya dhira tukisonga nayo hadi tamati. Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa huyu. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema woi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta jumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe baka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai aliyooza. Mzee wetu hakujali
Moi alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi asante baba wetu. Nice one. Thank you. Rwebaro kama makirira tukinyiria tha kenda. Etigaretie dakika kenda ni mutambo wa Inoro FM Rwebaro kama makiria. Utogithii na mbere na gukungwira masuja na ndraoka tu wenu winukite na ikondo inukite ndunagithie wira. Ithe tiguo. Oh yeah. Na kama hujaenda job kwena ndo mathia wina na thiguku yani ndo alkurigana uria guikarite riu thiko ici andu ingi ona kwiyandika ri kaingi na kaingi tutithiaga wira tukahuruka kwi mahinda ma kuhuruka exactly wira nduthiraga ri witugu no andu ta mamerekia ta ithuĩ ri twatira arahu ndungitira to no nginya ukio maririkanie uria kurathie na uria bururi rathie na mbere kwirimwo ano akimenya andu akuria Machakos ni magikena muthenya wa umuthi matwarirwo machu celebration Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Ithuĩ twari kuona no ithuaya tombanĩirwo nĩ andũ othe nginya mburo I tell you tukiohwo tugithamio na no ithuaya tombanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩanda andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wenda Ngai ũrũmenya mbo hinya witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa tongoretie matingĩũra gĩkũyũ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya tweheteirwo nĩ andũ othe nginya mburo Uga Machakos. Uga Machakos. Tuga Kitui. No ikire na kuu. Na kigetawa mundu gitwo Father Bogu auga ni Kitui. Oh. Mama Kitui. Mama Machakos. Machakos ka mama Kitui. They were not in okay, gusia ne na kuu area no ni join Machakos. Kula to kiuma. Mama Machakos ndo wale wana Kitui na iti Machakos. No iti mama kuu. Na Kitui kana Machakos. Kitui. No ne area iso si ni makanite kidogo. Kemakane na tonekane tumacokanĩrĩri akirio andũ aya akiria tata baba tina kuu nĩ ebuna Kirinyaga nĩ Kitui haya Kitui ni matwarirwo celebration exactly na ni agũbutwo wĩra ũyũ ũrĩa na His Excellency Deputy Ariana Deputy of the Republic of Kenya Ariana gĩkamba mũno agire atia na yue mwezi ata amageithia na gĩkamba ao akumageithia tu ni aririe sentence iganona no ndinanyitanie na yue mwezi ata mwana sa vaina thina nesa bio nesa ai na yue na you enjoy na you we mutwae uyo kogai Ekererie ne kware muremi na murei Gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo rwĩmbo rũtirwo ngwendaga gũthakĩra rwĩmbo rũtirwo ngwendaga gũthakĩra no nĩ rwamba gũka hakiri-inĩ hena rwĩmbo rũinagwo nĩ Kenya rĩa itũ yahũra ndahũragĩrwo Kenya nĩ ya Ngai Kenya rĩa yakwa ndahũragĩrwo kana nĩ rĩa itũ mwahunyĩrĩra thĩna-inĩ ũtathara tatarĩ mwene kuma mothe Kenya ngũmĩne Ngai
nguria ya uriro ngengere niki akorwo rithire nenjerwo ndihe tondu uria wariho ni warire na thakame nyingi ngai arokumio Shomora. ndoire njetereire munyumbũrĩre tharaite no nĩrĩ kwĩtarĩ mũtegi na mwanjogia ndeto yanyu akagera nerĩkwanwo nĩ aka ndĩrĩ Elija kũigua ta ingĩrĩra ndaririkana twagũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere na rĩu nĩ Kenya woha mũgoto ngũria ũkũmĩendia kũ Kenya ya Ngai nitha nĩ ciana na thuri ona tumia korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya pawa no ũmenyo thamaki nĩ wa Ngai ngũrio thamaki ũyũ mũkinyĩte ku na gũtirĩ ũngĩ thamaka ta Ngai ndiamũre nacio na ithaka nene gwaka harĩa akuire agĩcaria ngemi urie na ngoro mbarenge tũrĩka we tondũ rĩ mbia nĩũkũhaica ngarawa na ithuĩ tũthire ũrĩaraga mĩtĩ kana nĩ nyamũ atongoria kaĩ mwariganĩrwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmĩkundĩte ataĩkio narua Kenya ni ya Ngai matamarĩrwo hĩndĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na ithĩgĩ thigira wa kengi nyete na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũgĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya atarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno Kenya ni ya Ngai matamarĩrwo hĩndĩ kuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na ithĩgĩ thigira wa kengi nyete na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũkĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya atarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno Tago the late Joseph Kamaro wa Wajiro Kenya ni ya Ngai Kwĩ mũndũ kundĩte njohi nĩ atahiki Rathi na mbere na gũkũngũĩra Mashujaa Day mũtambo-inĩ wa Inooro FM na mũciĩ wa Tuginotana tabarĩra nayo tiĩngĩ tabarĩra nĩ ya kũihũria tabarĩra ĩrĩa ĩhotanĩire nambari moja ĩtagwo Joy wa Macharia kama kawaida Jemo wa Nyathira hapa da keda tuthikĩrĩrie mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩthomerwo nĩ Jeff Munga wa Waithira kana fatha nĩ agũtũthomera ũyũ ndangĩthoma ũrĩtwo cut mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Ceceni hakuhĩ nawe Inooro Mĩaraho
nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa, aikari a kaunti ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, na arĩa maranĩirie na mwandĩki Patrice Mbiri maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire ya Kenya, makĩũria atongoria mekĩrĩre kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri nĩguo a Kenya matige gũthĩnĩka. Muthenya wa ũmũthĩ bũrũri ũgĩkũngũĩra muthenya wa Mashujaa ndĩkinyĩtie thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua itũra-inĩ rĩa Tumaini, na aikari maratarĩria to gwĩtagwo atĩa. Gĩtagwo Kagũa Mbugua. Thigũkũ ĩno ũramĩkũngũĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ndĩramĩkũngũĩra na gũtuĩka twĩna thayũ, tondũ tũreheirwo thigũkũ ĩno gũkũ gwitũ nĩ thirikari itũ. Nĩtũraigua tũkenete mũno. Mũtũrĩre ũragũtwara atĩa? Mũtũrĩre ũratũtwara wega tondũ bũrũri nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno gũkũ gwitũ Tumaini, nĩ tondũ maciaro ma irio ti njega mũno, no tũrie thirikari ĩgerie mũno gũtũthondekera maũndũ tondũ bũrũri nĩ mũnyitanu mũno. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari ĩtũteithie mũno. Ndĩrĩ ona mũikari ũngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua wĩtagwo atĩa? Niĩ ngĩtagwo Peter Mũgece kuma Tumaini. Thigũkũ ũramĩra na njĩra ĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Thigũkũ ĩno ya kawaida tondũ nĩ ya Mashujaa, no makĩria mũno Mashujaa na andũ matirĩ na mbeca mũhuko nĩ marathumbũka mũno nĩ kwaga wĩra, kwaga mahitaji, nĩ andũ maikara matarĩ na mbeca mũhuko. Ũndũ mangĩcendekera gũcerekera nĩ nginya mũciĩ itũ, ciana citũ, mona gĩa kũrĩa, mona maũndũ mega, rĩu mbeca mũhuko gũtirĩ. Igũrũ ũteti na ũtongoria nĩgetha mwamũkĩre ũtungata ũraiyũkia atĩa mũthenya wa Mashujaa? Ũtongoria naguo nĩ ũhoro wa atongoria nao no kuga maugaga no matakimitha ũrĩa kwagĩrĩire, na makĩria mũno kwĩra mokaga hĩndĩ ya kura. Kau maroka nĩ ũndũ wa gũtũhoya kura, no mahitaji ũngĩthiĩ ũrore macinani nĩ kũũru mũno gũkarema. Mabarabara mathondeke, nĩtwenda maĩ ma kũnyua, atumia mathiaga kũnyua maĩ na ng'ombe na kũrĩa gĩkĩri ũndũ. Rĩu tũngĩheo maĩ macio na atongoria aitũ matũhe maĩ, matwakĩre mabarabara mega na mathoko mega, andũ acio no maikare makenete mũno, ona no tũkũre na twĩkĩre mbeca mũhuko. Yes. Na waikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ meyumĩririe mwena wa Mwea gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa magĩtongorio nĩ kamishna wa kaunti ya Hussein Alaso. Tũnyitanĩre na Morikito Johnson Mũrĩithi atũtarĩrie makĩria. Otogu akorwo keigua to thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea na kũrĩa mambura ma kaunti ya Kirinyaga marĩ. County Commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso nĩwe mũgeni mũnene thĩinĩ wa igongona rĩna. Kwa ivinda rĩrĩ nĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũcanjamũro na nyĩmbo. Reka tũigue banini ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Uririkane thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia, gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ, mambura otama nĩ marathiĩ na mbere. Kwa ivinda rĩrĩ twetereire County Commissioner akorwo akĩarĩria mũingĩ na ũndũ wa maũndũ matiganĩte, gũkĩririkana kwa atĩ nĩ atanyĩte kũgweta maũndũ marĩa makoretwo magomeire kaunti ya Kirinyaga na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea. Nĩ ũkũririkana twĩ bakuhĩ na barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kũrĩa gũkoretwo gũkĩonekana mĩtino, kwĩna thĩna wa nyoni rĩrĩa mũcere ũrĩa ũrakorirwo wa bando o bamwe na maũndũ matiganĩte. No kũrĩ ũguo gũkũ mũingĩ no ũrathiĩ na mbere na gũcanjamũrwo na nyĩmbo. Rengucokeria mwarongo gĩa studio mwena wa Nairobi kuma thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa Rũriĩ thĩinĩ wa wandi ĩno ya Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũgĩtigana na icio cia Mashujaa, arutwo gũtĩraga thukuru kaingĩ kumanaga na mĩrimũ ta homa na ĩngĩ ĩrĩa ĩtambagio nĩ gĩko, nĩrĩa ĩngĩhota kũgirĩrĩka angĩkorwo mathukuru no mekĩrĩre ũtheru ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria.
Kuringana na Agostino Mwanza, mutongoria wa atungati arwaru matũra-inĩ mwena wa Kĩrĩmĩri Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, nĩ atĩ mĩrimũ ta ya kũharwo gatema, homa, pneumonia gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ no ĩgirĩrĩke na gĩkĩro kĩnene korwo ũtheru ta ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19 no wĩkĩrĩrwo. Uga wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ wa Kĩrĩmĩri nĩwe Paul Chege Mwaura. Rĩrĩa ya COVID andũ metĩkĩra gwĩthamba moko, mĩrimũ mĩingĩ ona twathi kũrĩa mathibitarĩ-inĩ gũtiarĩ na ũhoro wa diarrhea, gũtiarĩ na mĩrimũ mĩingĩ ya gũthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Gwĩthamba moko na maĩ ma karai, germs icio ciothe ũkoragwo rĩo nacio, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthamba na running water, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩa maraitĩka, maĩ mau ona maitĩka germs ici citĩkaga hau tĩri-inĩ, na tũrabundithia andũ gwĩthamba second 20 na nĩgetha magakorwo magĩthera moko. Na ũndũ nĩ mwega wĩ thukuru ya primary, tondũ ciana citũ nĩ ithakaga mũno na tĩri na nĩ igethanagia mũno, nĩ irutaga wĩra mũingĩ mũno na moko, koguo hĩndĩ ĩrĩa methamba moko wega ũgima wa mwĩrĩ wao ũgatuĩka nĩ ũrakinyanĩra. Marĩtie hĩndĩ ya ũhingũri wa cioro thukuru-inĩ ũyũ iria ciakĩtwo nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua kũgerera kĩgĩna kĩa NGCDF, kũrĩa nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa VIDA kuma bũrũri-inĩ wa Spain gĩkoretwo na tabarĩra ya maĩ thukuru-inĩ ũyũ. Na ta CDF nĩ tuona tondũ no tũkĩage gũgĩtũra tũteithĩrĩirio twaka cioro ona ithuĩ no tukofie kuongerera party ya sanitation. Onakorwo problem ya Maragwa muno ni koragwo mai ni tuiganite tuhote ku harvest mai ma kuigana. In the Netherlands, the soap on the wall, you could see the kipande on the wall, no waste. Na koguo ni ndirerigirira ni tondu twina mai twina mukura thini wa Kĩrĩmĩri secondary ni gucoka through the county government hote kuhanga horo wa solar panels nigetha tuhote gukorwo tugitambiria andu agatundumo mai andu akura kiando kiharuka na macuri uguo mai. Igongona riu rikihumbũrĩri nĩ barũthi wa Spain gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Jaime Moreno ũrĩa wĩranĩire ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga Spain na Kenya. I am here as a Spanish ambassador to increase level of cooperation, bilateral, political, economic, cultural and diplomacy and also medical diplomacy. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩrĩmĩri Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mahoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria icio ndigũkũhinyĩria haha. Tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ Gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM.
thayo moike Kenya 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 Borori morathime wena wiguano Kenya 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 Ado maiguanete borori wa Kenya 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 Weonere borori modaka wa ukena iria Kenya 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 Orewona borori morathime borori wa Ngai Kenya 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 Kuihuria Borori morathime ni Kenya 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 Wena weathi wa guthathaiya Ngai Kenya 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 Wetaga mwathani tukona manene Kenya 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 Toreragera Ngai akauria mbura Kenya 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 Weonere borori muthaka wa ukena iria Kenya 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 Orewona borori morathime borori wa Ngai Kenya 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 Mwionere uthaka wa Kenya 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 Mwone ya muaboseri na mara Kenya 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 Joina ile masia Rift Valley Kenya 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 Gaina ni maborori wito Kenya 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 Mwionere borori muthaka wa ukena iria Kenya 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 Orewona borori morathime borori wa Ngai Kenya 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 Ni ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Ni ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria nĩ tũihũrie Ngai rathima atongoria aitu Kenya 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 Umahe ũgĩo na wĩiguano Kenya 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 Nĩtũkenaga tondũ nĩwe maturaga Kenya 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 Na gũciarwo Kenya nĩ kĩrathimo Kenya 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 Mwĩonere borori mũthaka wa ũkena iria Kenya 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 Ũrĩwona borori mũrathime borori wa Ngai Kenya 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 Karibuni wito borori wa Kenya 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 Wĩonere ũthaka na riri wako Kenya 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 Ona hutia ageni nĩtwamũkagĩra Kenya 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 Riũa rĩrathaga rĩtwerekeire Kenya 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 Wĩonere borori mũthaka wa ũkena iria Kenya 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 Ũrĩwona borori mũrathime borori wa Ngai Kenya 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 borori wa Ngai riũa rĩrathaga Kenya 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 Etagwo Lois Kim Romero etagwo Kenya muthenya wa muthi tugikongwira Mashujaa Day Jetagwo Joy wa Masharia kama kawaida Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati na muthenya wa muthi muthenya wa Monday na turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni tondu waku we uhinguriria mutambo wa Inoro FM ne thengio ni tukenaga na tukauga tugucokeirie ngatho na tukauga twina thire waku na kuria thire waku tutingihota kuriha nikio tugutangathagira na tugakunengereria ivindi iria wendete thiini wa session ya Inoro FM kuma asubuhi hadi jioni Kenya Kenya Kenya
agiko hena mundu kwenda gutambura Mashujaa Day muthenya wa umuthi thimu cito cio ni ukorwo gituhurira ona toguo wika wa Mutingo MC tumekuona tena sana. Happy Mashujaa Day mundu wetagwo original Moijuristi ni twakuona wagari wa Gicuru we mwena wa Thogoto. Happy Mashujaa Day. Forori moradime ate forori wa Ngai ate Kenya Kenya Kenya. Kore kitu imuthenya wa umuthi ri woi Ngai riu namenya riu Mashujaa Day kure ini magitagwo maperform mundu itagwo ndeke ndake ndomoe ndomoe sone moikaba seriously ule wina akaundu ke haru umuthi ri ake nugame no illustration muthi anene makenete muno we ndake yoritie kiongo yoria kiongo taku maita 10 ndeke arerwa atire ni Kenya we yoria pio umenye shadira ruta wira forori wa Ngai handu ungihiuria mutu uguo ayoria pio maita 10 na ero we yoria pio no lakini ujue sha haifanyi ni haitakusimamia ndiramia nikigeto makenya mamwire uguo tondu no hiuria mutu uguo uhieta binding no nakawaya omenya riu yes gathire pio kana kigonyoke kana tukanie mai na hakiri no ndeke ainaga uguo ndo wamona akire na guko njure na muthuri mani Ngai nilikuwa ndiramuonete ng'enda-ini akihiuria kauthuta kau no warangitura ndio muthi andu maruga tutigukoma muthi unajua ndeke wetagwo ndeke kana etagwo ndu I think I'm right tiwo ngoro etagwo ndeke eho kona na kindu gitagwo controversy nyingi muno all the time niwo muthi na nio mauma haria ground mauma ini ingi no riu ene ama outside there ira no nginya hinda ria kwaria nginya ria gusaini no nginya turendi ayoria kiu kiongo cio muthuri ona ni ndeguo ndeka ndagika ici igiri ndaigua mutwe wakwa ta weka ndeke na you slowly sisi wote tunaenda mbinguni jamani na you bioria bio umenya Sunday ruta wela na you yendi uthambira kuvioria no menyera kengwira ngithigo uthiugo nyoke tutigwe karambe niwe menyera ndake niwe werentera maundu acu niwe weretera kuvioria kiongo ngwire okay ni style yake na musanii yothe ni style yake sure wacha tuone tuzungumze na simu 2 3 were mwega kama na Joy yes jetagwa Pastor Katifa wagita kuma gukuruburi gatundu ya mugo kana te Pastor Katifa I'm fine Mr. Jomo. Happy Mashujaa Day Leure tarekera Joy thimu yo Joy ndarejisikia Joy ukikimugiria thimu yakwa niki ni adimugeretie no waje kama moko arabwa ndareigwa tondu reke ngwira ria twirigite kwaraniria nake ri ni ndamina mathathi Joy ni mukwaria na Pastor Katifa ni arega kari kimwe kanire kiaria na Katifa ndukioya thimu matwarie kawina kahe kindu endaga utamwikire ta murie ndamwikirie atia riki tondu riki bandeire uguo na andu matiendaga guteanira mba kiu ngucia ni mugurire waku ithi ati mugurire waria na Jomo no ngukuigua no ukiaragia na Jomo ndirenda kuigua kanua gaku Joy tondu menyeri riu bari ndaretia kwaria nginya Kirinyaga ukire mitambo-ini ate najira ngiaria gikirinyaga na ndikiui gatari aria unginyite ma na riu bari kiurajiga na ria na riri ma my love we atiriri icio ndete ni kuya mwerekero ngi Yedi Pastor Katifa ndirakigua Joy akinyite kingi ona kama cia mwerekero ngi tondu ndamwirire kama mundurume atunywo mbeca no ndagatunywo mui uyu athire Rovirete tondu wa riri thiethe wa karindi wa karindi wa Joy no we Joy wa karindi niwe waigego riaku Joy nikiuma kwa nini unanileta down Katifa wewe nimekwambia mara ngapi ukipiga simu hapa uache mchezo na usikiangi Katifa hapana sina mchezo basi nimesema pole umewahi Izabela kuri hori guturaiguika ndegera tu agikode yeri
Ndekere tugicoka nu water. Aya no arekerwo. Okonire tucoka no twarie githungu kuma tha ici. Ene twarie githungu kuma tha ici. I want to start right now. Okay, go ahead. Joy, my love. You know I love you so much. Apart from that? Apart from love. And your love is filled in my heart in a great way. Then I love you from the bottom of my heart. Then from there? Then from there I want you to come here in my restaurant here in Rofori. Why do you want me to come to your house? I want you to come because I want to enjoy Masujate with you. Where? You want to enjoy Masujate with me? Yes, I want to celebrate this big holiday with you. And because you are very far away, that's why I'm mourning. I'm feeling very bad. Ate, you are mourning? I'm mourning because of lack of joy. I'm lacking you. Let me tell you, Gatifa, please leave me alone. Oh. Leave me and my life alone, please. I can't leave you alone because your love is you filled in my heart in a great way, my friend. What do you have with you? Yes, don't keep me that weather. Please, what? What weather? I'm feeling cold because I'm lacking your love. How many money do you have? I'm wearing so many jackets and it is very hot. I'm feeling cold because I'm lacking you. Hello? There is a problem with the network. What did you say? I'm saying this. Hello? Hello, my dear. Hello? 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 I'm calling you. Hello? Don't pretend that you are not hearing Hello? me. I know you are pretending, my dear. You are pretending. Have you eaten? Yes, I have eaten a lot of things, but I have another thing that I have left. There is so many remaining properties, and that is for Joy, for Masaria. Hello? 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 Ui mwana wenu. Aniahuruka. Erega. Yakoma. Inoro, hello. Joy! Yes. Otieno wakirogo inete tonyere. Niguo Joy wito. Tukiega kwaranĩria rĩo kuo. Niĩ ndĩrĩ okuo happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day, masista ndukireithie njamo hau. Ndagithĩka mũndũ gwĩtwo Wanjohi wa Kigogo-inĩ. Nambia kuona mwathani. I know, thank you so much. Rĩu nĩakaigua Gatiba hau arĩ okuo. Arĩ okuo twamũigua na ithuĩ. Na maũndũ marĩa atũraga namo ndarĩ atiga. Imagine. Ndarĩ tiga ndakuaga ngoro ũyũ. Rĩu nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ Gatiba. Yes. Itĩo nĩ imataga. Ĩni. Tondũ we nĩ ngũũre mũtumia wa ciana igĩrĩ. Na iwe nĩ eremirwo. Kĩrĩa matiamenya nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ndigio gũtũra gwago ũhiki na ndeto itakinyanagĩra. Yes, yes. Nĩ mangenduĩkaga ta mũthuri tondũ rĩu ithuĩ nĩ twanduĩkire mũthuri na tũkĩhikania na tũgĩtiga maũndũ maingĩ. Na rĩu nĩ ithuaga twĩna ciana na rĩu maũndũ ma wana-inĩ nĩ twambire kuma. That is true. Rĩu twaragia ta andũ agima tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ maica magacoka na thutha mathiaga na mbere. Thank you so much. Na naguo kwagĩrĩire koguo niĩ Gatiba ndanamũikaria thĩ ngamũtara ngamwĩra Joy rĩ. Ndĩringagwo itherwo ro ũguo. Ithe tiguo. Nĩ mũndũ macuandi. Na kama twarie ndeto cia ũngai. Nĩ karibu sana tũrĩ ũguo no tũraigua inoro. Thank you so much. Na ngĩkwĩrĩra ndagĩtarĩ Bangi nĩ mũidu wa Kang'ara ũkĩharĩ Kĩrĩnyaga agĩa na Mashujaa Day njega. Asante sana. Na
iko jogu ona godri wade na chani wana chare hala tikuta na jari beba de mere atirere Mario kaya ginya mana maina wa magoro ne wa kigogo ine muitare wa tinoro tutirera na wanya birabi na maundu maige joy. Thank you so much. Hena shabiki wito munene muno makiria. Shabiki nambari 1. Wow. Shabiki wedete Inoro FM. Shabiki ukwamaga na Inoro FM. Wazi. Megithi othe yako yuria ni wotinanga gigaikia kure mwana wa TikTok. Hapo tunampenda. Na twambe tutabure mashabiki maitu ma TikTok na ngai wa mwero murathima na muthina mbere na kunyitirira Inoro FM ugo munyitireire. Yes. No gima muingi muno na kiria na wendo muingi muno. Asante. Thank you so much. Muthenya wa muthe tunda gutambura shabiki umwe kure mwana wa TikTok. Uriko ucio. Uri na birthday. Aha. Tumuhure na tumwire happy birthday. Kuja naye. All the way kuma kure mwana wa Dubs. Hi, Nyandarua Trusan. Hi, Joy. How are you doing? I'm doing good. Happy birthday. Thank you. Uraigu atia riu we mitambo-ini ya Inoro? Ngenete ndabomu. Andu aingi ndui matimenyaga ndukoragwo Kenya. Matiramenya ndikoragwo Kenya. Ndikoragwo na guku. No kumatha githĩ tiguo? Tuga tukuhurire thimu tukwire happy birthday. Na tukwire nitukenaga muno ni undu wa gushare content ya Inoro FM. Thank you. Na tukwire ngai wa moyo akurathime na kuongerera miaka mingi na uthie na mbere na gukorwo ugi celebrate so many years. Thank you. Happy birthday, Nyandarua Trusan. Thank you. Nongithie mamito. Eni mamu wanyu ukwako mugaithia ni atia nawe mugaithia Ngire mamito etako ni na ndegwa. Jororoko. Ndugito ne jororoko. We wa Jororoko. Ndugito ne jororoko. Nyina ndegwa ni akigeithike. Thank you so much, Thank you muno mahinda mega. Ona ogena muthenya mwega no tugeithanirie na kuu na Githungu. Nikumageithia okinya. Asante, thank you so much. Yes, Eki agiciaga nyamu citu. Nyandarua Trusan. Nyandarua Trusan nĩendete content cia Inoro muno. Ngai wa mũndũ akĩmũrathime muno. Muthenya wake wa guciarwo. Githĩ tiguo? Akwena birthday njema. Imbambe. Wajoria kĩna ndierumagĩra mũndũ. No nĩ njũĩ atĩ Kenya ti ya mami. Ciugo njũru itingiumania kanua gakwa. No Shama. Letter. Ay. Kuihuria. Moyo yupo na waitha wa siku. Harĩa ũkomaga ikaragaraika. Ti wa gũcaragio nĩ mũndũ wa thĩ. Thiũrũrũka wa inya thũkanjĩta. Wanjũria kene nĩerumagĩra mũndũ. No nĩ njũĩ Kenya ĩno ti ya mami. Ciugo njũru tigiuma na kanua gakwa. No ici nĩ weranjĩkĩra kanua. Sakagia na tuko Nasiarirwo mucii wa muthamaki Kaindeketie marũa ni njerwo Hanora tawe na niĩ nĩ gwĩkora Wanjũria kene nĩerumagĩra mũndũ No nĩ njũĩ Kenya ĩno ti ya mami Ciugo njũru itigiuma na kanua gakwa No ici nĩ weranjĩkĩra kanua
tothomithagia hamwe mathabu twekaga makari wanu gethurano kwa Ngai gĩtiagwo wanjoria kena nĩerumagĩra mũndũ no nĩ njũĩ Kenya no ti ya mami ciugo njerũ itigiuma na kanua gakwa no ici nĩ wĩra njĩkĩra kanua Studios Yesu acereirwo mũharatĩ-inĩ Ngai agĩtũma athomi a njata makiumbũra mũthamaki nĩaciarwo ciari ake makĩmohitha Misiri wanjoria Kena nĩerumagĩra mũndũ no nĩ njũĩ Kenya no ti ya mami ciugo njerũ itigiuma na kanua gakwa no ici nĩ wĩra njĩkĩra kanua Kimua Turako Mwena Karuru nĩ mũĩ ndirumanaga kũhorera Wanjiko maitho nyariria kĩrĩmia na ndaigana ngĩenda kĩhurũka nĩ tondũ maguta ũima Ngai nĩmagĩrire Daudi rũru-inĩ wanjoria Kena nĩerumagĩra mũndũ no nĩ njũĩ Kenya no ti ya mami ciugo njerũ itingiuma kanua gakwa no ici nĩwe ũranjĩkĩra kanua Ngai arĩmaga na hiũ iria ndu nĩguo aconorithie iria njũgĩ na inyuĩ arĩa mumĩte gwa thĩ nitaniĩ mwĩkĩre kĩo mũtekwenda ũrimũ wanjoria Kena nĩerumagĩra mũndũ no nĩ njũĩ Kenya no ti ya mami ciugo njerũ itigiuma na kanua gakwa no ici nĩwe ũranjĩkĩra kanua Waka etagwo the late John D. Matthew all the way kuma kure mwena wa Gatanga massive watu wa Gatanga good afternoon Inoro FM tujitane na jipange na view sasa ni tunakurehera road show tagetigithia Inoro FM na jipange na view sasa Nego semene na gotugana kimanjiga kia mbeca very kuma 50,000 iyo no inuke na 500,000 kana milioni 2 mugithi ukahurwo savi kuma muthenya wa Jumatano niguo Wednesday ino ya tariki 22nd ginyagia Jumamothi kana Saturday ya 25th mweri uyu na Wednesday tugathio thaya kiria-ine irima kia irathe rwathia kagima gakira kanyanya-ine kirori kana kirure githambo kahatia gatuya Kagaga shosho karega marume na kagodoine na muthenya wa Thursday tuthi maragwa karate kirere kigumo tauni tuthi rwathia kangima gakira tuthi kangari makombo kidakaine gatura chomoro egetha kirwara na tuthi gatunyo muthenya wa Friday tuthi githurai roiro kimonyo Gatondo town tuthi Kamwangi Mang'u town Gatukuyu Thika town Wetaithia Juja Kenyatta Road Kibo turikiriria Kahawa West naguo muthenya wa Saturday niguo muthenya wa Jumamothi andu akuria Limuru mututere tondu tukambiriria na inywe na toguo wika tucoka tuthie kuria Kimende Nyambare kuu guothe na tugathie Kagwe Githunguri Kinoti Ng'ang'a Nduberi turikiriria Kiambu town ni rwimbo rukarigithio ni Tony Young na Joyce wa mama no cokio semana na memereke Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia mwarimu mucwe karwimbo mukorino Jornato na Kemiti wa Gitao tawe na niende gwikora wanjoria Kena nĩerumagĩra mũndũ no nĩ
Ana wega tukumenyithia ora wigie We Go ni tondu ni ubati gukorwo ugihuthira We Go any day anytime time. Ni wega ugagikuo no camba indo iria wendete andu aria wihokete na ndora wendete na ni mafati gukuo na ucamba na njira wina wigiririki nikio We Go ni njira thorime jihokeku na ni ya ukui ina matereba mena wigiririki no rikane ati wona wathi thabari ciaku na We Go webita customer no uranengererio cashback ni ndu muhuthu muno makiria kwigwatira We Go thiini wa thimu yaku amurathi hale ha Play Store kana thiini wa Play Store kana App Store ukadownload We Go kana hii no to make you go We Go kuri 20425 nawe ukuo na ushaba We Go. Let's go. We go. Let's go. Thank you so much. You're welcome. A word from the wise, don't try to make life on your own. Remember that Jah just by your side. For I was a soul who was lost, and my life was in dismay. For among evil forces in which I played, guns and ammunition were my chosen way of life. With God-fearing people I chose to strive. For all of the lives that are taken, they can never be replaced. But still Jah chose to remember my face. Though I never lived like He wanted, I'm still mindful of what He taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, you rescued me. I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, He was the only spark. He was the light at the end of the road. When I was a young boy, growing up in Augustown, we ate from the same pot. We were Indians all around. From Gola to Colorado, from Rockers to Jungle to Tire, Bryce Hill to Dread Heights and River, all around. Yeah. And then the football ground became a battlefield, and my life seemed so surreal. People were falling all around, but Jah helped me to stand my ground. Only Jah could have helped me to stand my ground. Though I never lived like He wanted, I was mindful of what He taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, you rescued me, and I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, He was the only spark, the light at the end of the road. Oh, never lived to please Him, I never lived like I should. Oh, Father, you rescued. Kamonda rori rubaro ni rwa unaniga mwira ni rwa gatutura. I've made mistakes. Wa maikirwa. Waka okaira akarede guthakira rubaro wa gatutura. Ni rumwe ro unaice ingi nyingi. Esi isira ingi nyingi. Rori rwa rutari rwa menyekana. Wa Jose. Wathakirwo thiriri Kamonda. Aulia kule Facebook comment ni hiyo ni ya nani? Kaenda kuandika hadi. Like you wanted, I was mindful of what He taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, He rescued me, and I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, He was the only spark, the light at the end of the road. I never lived
kidogo reggae inakujanga mzuri. Huwa ina slap ama huwa slap? Ina slap vilivyo. Ina slap ama slap? Ina slap vilivyo. Oh na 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 na. Oh na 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 na. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Yeah, yeah. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Got to check the step you take and every breath you make. Because the little things you do is coming back at you. The ditch you dig, it might just be a destiny. I might just rise above the odds, regain my victory. Hey, do right, do right, do right, do right, do right. Do good, do good, do good, do good, do good. Because the world is a cycle. Everything I have, yes, to come around in a circle. Yeah, yeah. The world is a cycle. And everything I have, yes, to come around in a circle. So if I see you stumble, I'll catch before you fall. They say the world is round and it's spinning like a ball. Who has eyes to see? Let them see. Well, trap on fire, trap on shoulder. Think about the youth, think about their future. Ondere Mashujaa, think about the youth, think about the future. The world is a cycle. Too good, too good, too good. Ondere Mashujaa dre. Ondere no twetekerio kuringata inya ni tugacokia rukiuria rucio. Ala kiremta. Dali mitambo-ini. For real. Yes. Ndu batie kuringata inya. Ni tukwaritie nake na njira yako busy. Akwirire ku? Eko busy. Hayuko around. Okay. Yes. Lakini hakuna shida, leo ni sikukuu. I know. Leo ni sikukuu. Piga hiyo. Wekelea. Ngoria gacokia kiuria on your behalf. Kajibu swali. I'll stand by you. Umeturathaka nawe. Wani enjoy. Stop it, Daddy. Stop it, Daddy. Daddy, stop it. Daddy, stop it. I'm going to tell on you. Daddy, stop it. Daddy. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh, Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Every day I wonder why my daddy has to be the one to take away my innocence. Oh, sometimes I wanna die. It feels like no one cares for me, and it's evident that something must be wrong with me. I'm not as happy as I seem to be. The long showers I take don't wash away the memories. Why do I have to face these tragedies? We go through struggles in life, I'm aware, but to have my daddy touching me, that's just not fair. Stop him from destroying my future. Believe me, he's behaving like a creature. Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Ooh, Daddy, don't touch me there. I'm gonna tell on you one day, I swear. Can't you see I'm scared? You're supposed to be my father. Na nigetha witikie ndi mugena ndaciarirwo Murang'a County na nie ndire nyenjeri. Kire ingine moja. Sawa. Kale nie ngaciaro ria muico. Ndatumirwo marwa ni aratakwa. Ena rekondo kwari na pate. Amakenjera ndikana tige ngita. Ngamahurira ndasi ya masindano. Makiona maro ati maiganu. Watu waingie Facebook live waone hiyo kitu. Hayo ni wazimu tena sana. Ngoja nifanye tena.
ai Mwana kiathukanite. Ekayore nyua dawa goko gai. Ini noma. I've never seen this before. This is nice. Kegodo ni wa digital. Tara joko na ikarega haria. Twera ivu. Ai ma keria stones. The stone. Joko na stone. No me vale tako ver that name. Oh, Jogona. Dereko. So quiere que huwa. Mokonjo. Noma. Sio hizo studio say Inoro. Noma tena sana, I'm telling you, at our Facebook Live you can see from your own phones. That is Inoro FM Studios. This is nice. This is beautiful. Yeah. Sasio kireta na njoro ndari asiria guo gweciria na ithomo ndiramuhete Saturday. Irutete wira muno thutha uyu. Abire ithomo ria mbere na thaburia gucokerwo. Ndamuheire ndage munengera nginya Korintho. Ndamithomaga ni Akorintho wa mbere kuri marua kuri Gordon na goco. Hizi noma sana. Wakagia tatawa. Ate gotiaretawa. No gikira ndingira ndu kindu gitagwo TikTok copyrights. Acha kuchoka bure father. Eiga njoro cine yureirwo uciarwo wega. Honi cia igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikirwo ite thingo Salimu wayune akĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga Salimu wayune nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keithuothe. Tigaretire kai 11 nigetha kone gaide tondu irani wa mwasaria. Tigaretire kai 11 nigetha ci handu wega thaa 10 tumalizie show in style. Na nitwake na muno makiria by the way. Ndu aginya Father Bogua. Father Bogua ni kukoparate umuthi ni akoparate wega muno makiria. Ni kwenda kiheo agithie wiki ino. Ni akoheo kiheo guku ni ko Inoro. No agihaguka ri. Ni akuona bara. Ya kahonie kiria. Happy Mashujaa Day, Joy wa Masharia to you my sister, thank you. Haya niwageithio muno. Ni nani huyo? Umesalimiwa na nani amesalimia? Umesalimiwa na watu wa US. Wow. Yes. Twalie githungu riu kana let us brought them. Yeah. Brought them. Someone said hi. All the way from US. I'm humbled. Yes. But not Nyandaro the Truson. Yeah. No. Karanja. Karanja no USA alienda koni Karanja tumugeithia na Karanja wa USA. Ni USA. Amesema kwa mitambo tena sana. Thank you Karanja. Ate Ibam with me. Wewe wandika githungu na ni wakirire. Kwenda kwali. Dada uthoma wega salimia Karanja wa USA. Ibam with me. The akinyau. Kalema. Baba yo. Baba yo kizuku inakuwa sidra. Ama sidra iko wapi? Kana oiga kwalia. Ana I know. Yakija kwandika gikora. Either kama una mondo wetu Karanja wa USA. Thank you so much ndo ukorori mitambo ine. God bless you tena sana. You welcome. Twake na mwana shoki ya gatho cia mwanya. Tunasikia mzuri. Facebook Live watu ni wengi tena sana. Tuna Mike Njoki studio wa you doing. Good afternoon Tom wa Muranga. Either kama una makiria na nturagi uka road show na mwana makiria from Wednesday all the way nyigia muthenya wake wa Saturday. Akinyinyi no moke gwito engineer hende ya mogithima ngageria gukugeithia mamwe na Jeff. No sawa. Ndageria kuhura thimo mitambo-ini mamukarega kuoya. No sawa. Engineer Kenango Buda Nyandarua County stay tuned. Saimo wa strawberry Dirago. Pole sana. Pole. Ndio getoka tu akwe ginya kamero. One ugeithia ndu. Javiman, good afternoon. Ndakuona muno makiria mundu gwitwo Anne Wanjiru Muiruri. Ngai ni ukombine na turae nawe wai mugithi. Cool.
Akororo uguo. Mwatha babu ama koboki nimekuona tena sana. Thuku Thiongo na wenda kono thĩinĩ wa mũtambo. Sale she good afternoon. Thuku Thiongo wa Magumu, mheshimiwa speaker wa Shiro Waiganja. All the way kuma kure mwena wa Nyandarua County. Geithia andũ a Nyandarua mũno speaker. Asante. Mũndũ gwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturu, asanti Mathai wa Soko Mjiga. Guy, eno ni kuinuka. Dr. Kabawala neti ni akugeithia muno. Ndageithika ndagitari. Ajira kana nĩ gakurehera irio twa Poppy. Ndukwenda? Ni the pets. Ndori ona pet yo ndio nemwe. Ni agakurehere we niwe winanyi. Ndi na nyingi ni cia kwa nikareherwo. PK wa Msoro, thank you so much. Kiri mwena wa Dodora phase 1. Iria ni basha mwena wa Zimmerman Buri Nyakenyu agashohe between Eliud Gakuya. Akiri kule mwena wa Dubeli othe makiri mita. Boy ni Michael Njogu wa Kiviregwe. Thank you so much. Unawapenda nyinyi wote ni wetu. Magaithike muno. Onehu. Muthi tabarira yako ihuria rucio ndiramia twina makiria. Emails. Tamaka. Oh, but you are terrible. Ai kindu kiuru muno. Odokaga ai rucio ngirikuo. So I'm coming here at 7. 7 in the morning. Why? Because I have some small businesses here. I thought you are answerable to some. Yes, I am. Yes, I'm exactly at 7 a.m. I'm supposed to be in that office. Oh. Ni dire kuo. Sindrabia rutharo wakwa umuthi. Uigua kirio kaigua kuhahuka. Ndi na rutha. Ndabia rutharo twina Gordon. Oh. Gordon ni atuhingicire tuga machaku zedu akitui. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto gutuga mutigaire Raila Odinga na ngoga ya gitio kiguru ona thengia yake gukua. Atongoria mabũrũri mangĩ maingĩ kunyitanĩra na Kenya mambura-inĩ ma mashujaa. Na Kenya kuria thirikari ĩgũithie ngarama ya mũtũrĩre nĩguo matige gũhinyĩrĩrĩka. Wana cianda wega thaa 10 cia hwainĩ iria tigarĩtie ndagĩka 7 peke yake. Mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra nĩauka na mohoro macio na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa haha mũtambo-inĩ wa Inoro. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Back to back. Kia gwikirire kau nigetha tucokere tutirika gucogotha mundu gwitwo Kamau Akang'ethe governor 048. Nani kama siku hizi ya feel shit? What is the problem? No. Amekuwa ni silent listener. Kamau Akang'ethe. Ametutupa. Unajua ndio anaangalianga issue. Kamau Akang'ethe. Tumenya kana turaruta wira kana tutiraruta kugerera mundu gwitwo Kamau Akang'ethe. Kamau Akang'ethe ni silent listener. Eni. No kore dararia no mitambo-ini. Na tondu ndamia ni mwendete na tumwendete thini wa show ino ri. Lazima. Si wache tupigie show yake Mareve. Kuja nayo. All right. Orikane gogo kwa muthenya wa Sunday Sunday kutoka saa ngapi? Kusama saa hau. Mathaa kiundu maharia mathaa thita hau uguo. Nginya kuria hwaini. Kogoyo. Twende kama. Maito. Nyamune back to back. Gordon ni urameruta mauti. Tuma tukarie kahotero. Mothe ndwaruta base kana guthakira rwimbo rungi ni ndu amadi ndimaga madi ri ukutha ni kuruta base yo ngima madi kana gwethera rwimbo rungi o riro kwenda mara haitokangi gwethera mwiki wa mikosi kana ni kwenda ruriku o ru no rwega Wairati Wairati no ruru ni rwetwa Wairati kuja naye haya ruta base haya bas Gogoyo back to back. Toga ororingi Gordon the voice no ramiruta mauti. Tuma hatu thie bypass. Tukarie kahotero. Niĩ ndicokagia guoko. Joy wa Machari. Niwe munene wa protocol. Maito. Tutige
maingi mekorora tuli akuire turashakaya twakerora muthenya wa Sunday na nitaumagara ithui maito yongerere uke kiuge mirao igo haja mirao ni fangu ni huru moja kwa moja ya mwena wa State House. Every Sunday kumadha thitane tavarra gogoyo tavarra medete muno makirige telefone Governor 048 kama waka ngethe. We love you daddy. Tunakupenda tena sana. Let's go home. Let's go home. Oh hihi. Mahiga. Oh hihi kwa ukoro. Todo kesino ndiraruta wira. Tutigema. Tigana muthuri ucio. Oh hihi godoni. Tukwa guthukia AC. Ah. Gethe muro ile kama relitwa ihura tunakupenda ndera sana kule agira tabarira yake era. Oh hihi mutongoria tondu. Twekora. Bai muthikirie muthenya wa rucio jitagwo jamanya thira. Oh hihi tondu twainuka. Thank you. Tusemanie muthenya wa rucio, muthenya wa Tuesday. Jitagwo Joy wa Macharia. Jitagwo Jomo wa Joy. Bye bye and bye bye for now. Tikudu ndwara maitu. See you tomorrow. Have a good afternoon. Happy Mashujaa Day. We love you. Ayuda. Eutondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunio kugianga ginjero tigotonga mbesa nengai uheanaga ugiururukite thio thenduka njeve aria wandigire gutuika ene tikuga tutingi utania ngeithi tiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi kana kamwe tugatwe mami leo nguonaga na kange kene ngari goneki itari eshkama Nikam Builders nenda dire wera Dubai na ndie thiete kuokuhoyoraro ndekorire moko-ini mega ngiri goneki njethaga Kenya ndiaga nange umbana ndire ndaga cia gutumira cieri gwetaka undu karia kangituma nyingire ndege nyinuke gutuika ene tikuga tutingi utania ngeithi tiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nindatoire hoyaga tukagia kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngari goneki urage wa Modern Pacific Furnitures Ikeitari ngitekagia ati niwe wanjiraga ndukariganirwo nini ati niwe uhetukanagia njira-ini ugetua nduramenya ona wendo wathira turi arata tondu tutiahitanirie niwathire wega no menye hari handu ungingita njuke gutuika ene tikuga tutingi utania ngeithi tiurogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uagi mbere yao nindatoire hoyaga tukagia kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngari goneki itari Sami Watos Motors Samidora gutire ngienda gucoka haria twire tene riragireo warathi mwetikira gucokia makinya thutha ni kwime